apitishe nono. Wapi makofi ya dada Sara, wapi nuru yake wewe? Uso asogoni. Thank you. Kwenda wikali na karaja hali. Toka. Iya oka. Orionenda. Tuliete. Haya. Wewe ndo kahari mwezi mwa. Wewe. Yo no sé de tal y tú tía como ahí. Eso debe tu hijo que te. Eso no ora wira bururi. Bakagoni, papito. Ele. Ba maono. Ngiya kenywa. Kenywa mtu raha agiye kigia liko. Omeja wa hali kenu hana tai. Agi nikali. Ndo ndangi agi nikali. Ni ali ulioi. Ya hagi mulio. Tata mulio. Very nice. Wonderful. Very nice. Dada Sara uka tugeithie. Ngara henga be. Wapi makofi ya wasemani? Karibu sana. Okay. Ndio hali ni. Karibu sana Dada Sara, my brother, my sister. Good to see you. Choka bisone midira. Atigala. Atigala. Nesi madira na ugumoke. Ema ndo mapia set. Ye. Modega. Fio. Hamanda tawaga nuatea. Goge ni wale hati adwa yothe. Ni ndo wakiugo murio. Na mumwanaga. Emwagana. Goge have bless you. Kamurati ganire. Hena kiuria gwenda ndimuria no ko ndari ho ninga muria ringi tondu ri haga ndagitari nyingi gwaku ngugiri andakitari nyatho mutumia ria mwaganu mutungatiri ni we uyu su uria turunda maundu maya niki uria mwabresa atiriri he kaundu ngugiathomaga oka muciiri aima YouTube ri ni akagorierwo ni mandagitari maya etigia moria no mundu ngire na ciana inyari no akonda iguaga ngugi ni wagana na kenya behuruke mwezi mwande ndi nyoro guku no wira no rika no tuhete thiguku hindi wengi Leo tu December. Na yakwa ni ambio leo. Ni ati kwa tarehe 25. Eti kwa goni onyone. Kenya ndigo kugweta. Thank you. Maina wa OTC. Igoro rero gatia. Era hivi. Ega toro ande denjoro. Kira iglesete. Ya kuingia imendrep. Op kiasi. Laini yaku ena. Kana tuwa motu gateri. Igoro rekirete ki. No rikiki. Umenye ni atia hau. Rundie ni atia gwika. No unyone nguingeria kwe mutungatiri uria. Egweke nyuma. Na mutumia ucio ngi ni okite online. Kenyo besawa. Ui mabe umiririe fio. Kagoni. Ya kungari okuro. Ama kofi Dada Sara tafadhali. Dada Sara wasegoni. Ayato nyore. Niwe gato nirikari ate kugiriria kora ya thini wa documentary no. Yeah. Tugire twina operation ya kweria studio rungu rwake. Rungu rwake. Yes. Yes. Yeah. Twake an ultra modern studio. Correct. For Goge's content because he has done it for 15 years. Very nice. Miaka ikomireta na mwisho wa day ndikogo. Operation ya tuna ndio akumeria hau. My dear studio jagaina matawa na AC na dispenser. Very nice. So, yes sir. So without wasting time, nagetio kinene muno kwenda kunyitoge ni my brother Mheshimiwa CEO Promito. Wapi makofi ya Mheshimiwa Jimmy Kagoni. Karibu sana Mheshimiwa. Yes. Now you can do better. Makofi tafadhali. Welcome sir. Thank you. Thank you. Thank you very much MC. Asante sana. Do request kakakuhiriria dakika imwe. Kind.
mugeni witu wa gitio muthenya wa umuthi. Thank you. Mugeni witu wa gitio muthenya wa umuthi. Murata wakwa, my brother Gugu wa Karanja. Ageni aria othe mukite muthenya wa umuthi guka gukungwira miaka 15 ya Gugu wa Karanja umemerekia wake. Tugoretio ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa wa guku gwitu, Mheshimiwa Senator wa guku gwitu, Mheshimiwa MCA wa tauni ino, Mheshimiwa wa kuria Kanyenyaini, atungatiri aria othe mwi guku, arata a Gugu wa Karanja a media aria murutaga nao wira, ahuri a biacara aria othe mukite, andu a kuria gugwitwo Kimende, andu a guku Murang'a County, andu ari kuria mundu agikorwo aumite, ningwenda kumugeithia. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Nitũrekwo njĩtagwo Jimmy kana Kagoni, na toguo MC agweta ithuĩ tũkoragwo kũrĩa kwa Promito. Ithuĩ nĩ gwakĩra twakagĩra andũ, meraga methe 30% na ithuĩ tũkamethera mbeca icio ingĩ na tũkamakĩra, na nĩ tũmahete mĩciĩ andũ aingĩ mũno makĩria. No gĩtũmi kĩa ũmũthĩ gĩa gũka nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Gugu wa Karanja, na ndaheo kawĩra kanini mũno ga kũrecognize andũ aigana ũna arĩa mokĩte, na amwe ao njoke ndĩmwĩtĩre haha moke mamũgeithie na mamwarĩrie, na nĩgetha marehe ndũmĩrĩri ciao cia wendi mwega kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gugu wa Karanja. Na tondũ tũrĩ aingĩ mũno no ũkorwo tũtiramenya nũna wĩ gũkũ, orona nĩ ndĩrageria gũcokanĩrĩria list, itirĩ ndĩracokanĩrĩria biũ, no nĩ kwenda kũgweta andũ amwe arĩa me gũkũ, na njoke ndĩmwĩtĩre amwe ao moke mamũgeithie na mamwarĩrie, nĩgetha matuĩre rũgendo rwao na mũndũ ũgwĩtwo Gugu wa Karanja, na nĩ tuona documentary haha na nĩ yagwetwo wega mũno. Nĩgetha ndikarĩe ndagĩka nyingĩ, please wona ndagweta arĩa ngũgweta mwĩtĩkĩre mũkama appreciate tondũ mokĩte, na tũrĩa MC oigire rĩu aya na ndagakorwo no twĩkĩrĩrwo sponsors arĩa mauma haha ũguo, mwagĩte kũrĩha tondũ nĩ marĩhĩte, ũguo no wega kũmarecognize andũ acio, mwagĩte kũrĩha tondũ tũmahũrĩre irũhi andũ aya othe marĩ haha. Kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo na tent njega, kĩrĩa gũkoretwo na mũgeka mwega, gũkoretwo na PA njega, na indo ici ciothe tũrona nĩ tondũ waya nĩ metĩkĩrĩte kũnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Gugu wa Karanja, na nĩ tũgũkorwo tũkĩma appreciate nĩgetha tũmenye the faces behind some of the names that are here. Amwe ao arĩa makinyĩte nĩ ngwenda kũrecognize mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Stanley Kamau wa Ahandi Kenya. Let's appreciate him. Ndagĩtarĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũno arutaga, augire gũkũ ndutu nĩ igũthira na nĩma nĩ athiĩte acininĩte ciothe, ndigwĩciria nĩ ndigaru. Nĩ ngwenda tũrecognize mũndũ wĩtagwo Kenyua wa Iratũ Maono Ranch Limited. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩkaga atĩa ĩgĩaga arĩ gũkũ. Nĩ ngwenda tũrecognize mũndũ mambanĩrĩirie tabarĩra ĩno ya mũrĩo, na nĩ akũgwetetwo documentary-inĩ wĩtagwo Caro Your Health Coach. Caro Your Health Coach arĩ gũkũ, no wĩke andũ ũguo Caro. Thank you very much Caro, asante sana. Acio nĩo mambĩrĩirie waganu toguo kwagwetwo, magĩcoka makĩongerera mũndũ kwĩtagwo Pastor Sue, Mr. and Mrs. Sue, agĩũka agĩkĩra ngoga icio. Rekei tũrecognize Pastor Sue na mũthuri wake marĩ gũkũ, na nĩ atungatĩri. Nĩ ngwenda kũrecognize mũndũ wĩtagwo Prophet Maina wa OTC arĩ gũkũ. Let's appreciate him Prophet. Nĩ ngwenda tũrecognize mũndũ wĩtagwo Reverend Martin, nĩ mũtungatĩri wa Karanja na nĩ mũtungatĩri wa Anglican wa kũrĩa Gaitheri Parish. Nĩ ngwenda tũrecognize family ya Muasco arĩa marĩ gũkũ please. Exactly, matongoretio nĩ engineer MD, na nĩo makoretwo magĩkĩra mĩciĩ yothe tũkuonagio nĩ Gugu wa Karanja haha, o kũrĩa marĩkĩrĩria nayo Muasco yũkaga ĩkamekĩrĩra maĩ. Mũthi mwĩre engineer na the entire family ati on behalf ya Gugu wa Karanja ngatho nyingĩ mũno for a good work you're doing. Thank you very much. Nĩ ngwenda tũrecognize Kĩharo Technical nĩ nguonete director Njau Kĩharo Technical na andũ arĩa othe marĩ gũkũ. Thank you very much, na the entire family ya Kĩharo Technical, na nĩ ũndũ wa kũheana nginyagia ngari cianyu cituĩke cia kũrwo na cia gũtarĩria
igongona ria muthenya wa muthi ni kwenda turi recognize na gitio mundu witagwo Simon Terrain Africa. Simon wa Terrain Africa ni muratago wa Karanja ona ni mwale makoretwo banyitanire waganuini ucio. Ni kwenda turi recognize mundu wa gitio muno mundu witagwo Sergeant Kimenchu. Sergeant Kimenchu ni ukoragwo na rehabilitation area nene muno na andu amwe aria tutaithagiriria wira-ini wigie wa addiction na kamarutira wira mwega muno. Thank you very much Sergeant. Ni kwenda to recognize Azizi the Bard. Azizi the Bard mutihutia kanya mukaugo uria mukahutagia ugo rimwe. Exactly. Azizi the Bard ni ara taito na ugenda maguthakariria igongona ni mekaga uguo na magokana makwinira wega muno. Haria ile tu athaka mari guku maratutungata wega muno magakonia haria ugoikara maka make sure you are comfortable. Metagwo Ushers Kenya. Let's appreciate Ushers Kenya. Na beyond that ni ate director wao nake ari guku Caro Usher Kenya. Please let's recognize Caro, director wao ari guku. Thank you very much Caro. Ni kwenda to recognize andu aria matuhete mitambo muthenya wa muthi metagwo Hyperlink Media Services. Ni mari guku na rio maratuma tuhote kuoneka nginya githe cianja. Ni kwenda to appreciate County Government of Murang'a itongoretio ni governor na aria me guku na ni undu wa kuheana nginyagia kiwanja giki muthenya wa umuthi na ni kuonete municipality irugamirirwo ni mundu gwitwo Rame ari guku. Let's appreciate the county government na aria magikomokite guku. Ni kwenda to appreciate Paul advice security aria murona mari guku mara make sure ati turiega muno. Let's appreciate our security team itongoretio ni mundu wetagwo Paul mari guku. Ni kwenda to recognize andu aria maukaga mari ageni kuria kwa Murio family. Amo ni regular guest tacho meko gwetagwo na amwe ni acio ndagweta Pastor Su, mundu gwetwo Caro, Dr. Inyathio na aria giothe. Let's appreciate ageni aria othe twiruragira na matumaga tukene kuria kwa the Murio family. Ni kwenda to appreciate Pastor Dan wa JCM guku Murang'a ni ndandikirwo ari guku. Asante sana. Ni kwenda to appreciate Marvel Hills Safaris. Aya magutwaraga rugendo kundu gutiganite na mari guku na director ari guku. Ian mwanake munini muno, very young but very hard working and very committed, appreciated. Andu akuria Kameme aria marutaga na ngugu wa Karanja na ndrona producer wake ari haha na aria angi mundu gwetwo Kimuhu ari guku. Please ukirai uguo tumu recognize andu akuria Kameme. Asante sana. Acio othe marutaga kuria. Twina aini aingi muno mokite guku. Psych Junior ni atwinira guku kuru na no gyo kuinite pereo na Ngaro ya Junior ari guku ona mundu ungi twinagira ni ihakwo maguta nake ari guku. Please like to appreciate aini othe aria mari guku na ni JMC ni akugenda ihinda ria kumari recognize aria magiko makinyite guku. Twina chief wa area no na chief aria ngi magikromokite Chief Kamau hari ngikorwo ikarite. Let's appreciate chief ona kera ensure ati kwina security na ni kwega. Of course let's appreciate our MCs Jonato Gikonyore na MC Murata wa. Let's appreciate our MCs. They are also doing a wonderful job. Asante sana. Now hari agiendererwo haha tutari recognize. Please ugejekera screen ino. Tuna Amaco Properties, tuna Dama Mobile Spares, tuna John wa Phone Place Kenya itokoragio ni John na Dreshirio na nimukinyu guku. Tuna Debe ni mukawe kure Karatina na ni mwega muno. Kiharo technical ni twagweta Daddies mutu mwega muno na producer giro guku. Thank you very much. Let's appreciate them Dama gweta kindly. Tondu ni maheanite mbeca ciao. Twina andu megwetwo Modern Pacific Furniture kuria kwa Murage. Let's appreciate them. Twina The Hub Limited medagia miguda. Twina Spencer Premium marugamirigi horoyo. Twina Maragwa Tiles and Gypsum na director wa wali guku gwetwo Ramek. Let's appreciate them. Twina Global Tech Elevators Limited marigo huko. Imaraland Investment na marigo huko. Let's appreciate them. Tuma matumaga besha kuma kule Europe huko. Now of course Rokim Transporters marigo huko. Let's appreciate them. And finally yours truly Promito Limited on our marigo huko. Let's appreciate them. Now the second category we would appreciate monomakeria
ni andu aria makeirwo ni tabarira ino ya Ngugi wa Karanja through support yogo tukugwetaga amwe ao ni mokite guku na documentary ira tukwiragwo haha ni mundu gwitwo Ngugi wa Karanja ti gwetherera acio ni andu ninde muno tondu ni amwe ao ngoretwo ndiho ngona situations iria cio ni ikoretwo ci quite dire na ni undu woguo ni ngwenda turi recognize amwe ao aria mari guku na aria matari guku aikorwo we umwe wa aria mabenefitite na gwakirwo ni Ngugi wa Karanja through mutaratara wa guteithiririo nyumba itari ya marihi. Please na we guku itikira kurugama tutongoretio ni Man Karito himself ari guku. Let's appreciate Man Karito na aria othe makeirwo baratha yothe ri guku njuki ari guku mundu gwetwo Master ari guku mundu gwetwo Kamuigwa ari guku baratha kai mugeje mheshimiwa Ndindi na Senator haha uguo mukwiririe mumugeithie uguo mone. Let's appreciate ya thuri aya a baratha aikone magukenagia mahurira ruhi wega muno makiria Karito ari guku niokite ukai mugeithie geithie mheshimiwa hau thank you very much kamsha kaune kega muno mugeithiria exactly njuki geithia Senator hau mena mheshimiwa Ndindi Karito geithia mheshimiwa Ndindi Nyoro hau mena Senator no mwire tokwega andu aya othe ni aria makeirwo andu matiganite aya othe ni aria makeirwo ni mundu gwetwo tabarira no ya Ngugi wa Karanja na mena micii miega muno very decent homes mena micii miega muno kata cia wirutiri na tabarira no na celebration yo muthe ngikorwo complete tutekuma recognize na tutego celebrate wira uria munene muno mekete. Alright, aya thank you very much Siba geithikinya hanu mukugeithania ringi geithikinya hau asante sana asante ndio mukumageithia mari huko asante sana. Aya wapi makofi ya kina Karito na baradha wakienda kukaa chini. Asante sana. Ni kwenda kurecognize na njira ya gitio muno andu aria marerire mwanake uyu witagwo Ngugi wa Karanja na mari guku na marenda kuinuka tondu marecoka kundu gwitagwo Kimende na Kimende ni kuraihu muno na tondu tienda guikara haha ni ndenda kumwitira mwaria wa mbere ni ngwenda tu recognize andu aria akuma kuria Kimende mokite all the way aya nio maturereire mwanake uyu na nio mamumenyereire na nio matumire nginyagia atuike uguo ahana aikorwo umite Kimende no ri guku please etekera kurugama tu ku appreciate haria mungikorwo muri andu a Kimende. Thank you very much. Let's appreciate them. Adwasio the moment Kimende aya nio aciari na aria maciaraneirio na mundu gwetwo Ngugi wa Karanja matongoretio ni mamu ao na ari haha na ni muona uria mokite in good numbers na maumire o Kimende na no mo imagine marecoka o Kimende aya othe mokite makomiriria heho yo nigetha maturehere mwanake uyu na tucoketie ngatho muno ni ndu guturera mwanake uyu heho iria mwamurerire nayo nethiete thirite ona nywe murona uguo ikarai. Asante sana ni kwenda ku recognize in a special way to dagwetwo uguo na ni ngwiritwo ni Ngugi wa Karanja njike uguo aikowe ni ukaga tabarira-ini ino ya Ngugi wa Karanja wi mugeni either as an expert guest kana ukaga na njira iriku please tutongoretio ni Pastor Sue na Carol your health coach tondu ngwiritwo ni Ngugi wa Karanja njike uguo please etekera ikurugama aikowa na apia tabarira-ini ya Ngugi wa Karanja kana wokite kwiiturura kana wokite kwaria kuheana acio na hosti wa amateithie kurugama every week gutire hindi mundu gwetwo Ngugi wa Karanja ataturehagira ageni aya na nio matumite tabarira yo etwike uguo ihana amwe magaturehera kirira aria angi magaturehera cia Ngai aria angi mauka kwiitura. Let's appreciate ageni aria matumite tabarira ya Ngugi wa Karanja etwike kiu etwikite na njira mwanya muno ikarai ni tuguthie na mbere tukirikogonizaga andu matiganite no ndagikeno munjitikirie njite andu aiganona na ni tuguthukia oda kidogo tutirathukia ni tondu ati kuri andu tukurugirira no turaika uguo nigetha irumanirire tondu na ithu tukiri andu ogi kana ta uguo mundu mugi ndari mihere yake ni ndenda kumwitira mugeni witu wa mbere no tana mwitira mugeni witu wa mbere ni kwenda ku recognize na ni njenda ngienda kurugama no ni kwenda tuhurire mutumia wa Ngugi wa Karanja ruhi Wabreso, ojete Wabreso, Beatrice Wagui. Let's appreciate that lady.
tondu guikarania na muguruki toyo miaka iyo o waine nikugeria geretie muno ndio ndungĩnjũĩ no nĩ njũĩ we nĩ ũkũra Ngai tondu angĩtĩkĩria ũikare iherero maita maya na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ kwenda kũgwĩta mũgeni witũ wa mbere nĩgetha oke atwarĩrie na nĩ kwenda nĩgetha tũgĩte na andũ aingĩ na megũtwarĩria na then MC nĩ egũcoka kwerere hau na ndĩrenda twambĩrĩrie na mheshimiwa witũ wa gũkũ Kĩharũ please ĩtĩkĩrai kwamũkĩra na gĩtĩo kĩnene mũno